hivi cia kavungu koruo Tabina ngeithi Pastor Jane kwerotia niko amuno na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kamweke gaka na nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na itanariganĩrwo nĩ ndagĩthire kũrĩa kanitha ya ACK St Peter's Kĩo River Kĩo River na atumia nĩ mokire na namba nene mũno nĩ matũiguire kinya kameme na nĩ mokire na namba nene na mũgĩkĩgĩa na ihinda rĩega mũno tũkega Ngai thengi good nĩ ngenaga kũigua hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ gũcemania na andũ ũguo tondũ nĩmenyaga he mũndũ ũngĩthe na gathĩna na gathĩna kau ndanainũka nako yes nĩ ndĩrona Pastor Julius na nĩ ndakena gũkuona ono rĩngĩ wĩ mwega rũcinĩ rũrũ ndĩ mwega mũno St Paul ndakena gũkuona ndona mũthĩ kahe handũ nathiĩ ũmũthĩ nĩ handũ twathiĩ after this okay kawĩra kĩgeire kũnjĩra he andũ arakuonete harĩa kũrĩa kwĩna celebration ya mĩaka 60 ya Bishop Kibarabara yes nĩ twatungataga kũndũ kũu na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo 60 okay na ngeithi ningĩ kuma mheshimiwa wa Mũratha mheshimiwa wa Kiamba Kawajiko gavana wa Matangi okay ngeithi nyingĩ mũno asante sana ngeithi tũciamũkĩra iyo yari constituency ya Kiamba-inĩ kwa so tũgaciamũkĩra na thengio na karibu sana Pastor Julius tũkobire na kĩũria kĩgeire kũrĩtie atĩ mwoka nĩ ekũria ngwĩciria nĩ ihinda Ule murega turega amen no moro buta Satan fio bueno na nika mugeria muno agathiathiete congratulations asante konde mwena our first lady mugitungata agekena amen when you see your friend achieving you become an achiever true ule tena family iradumire fafo aori na atĩ nĩ mũndũ ũtarĩ ti mũndũ ũrĩa ũngiuga atĩ nĩ mũndũ mũhĩtanũre meciria tondũ baba wao nĩ principal wa cukuru ũguo nĩ mũthuri wĩna kĩrathi no atĩ nĩ gwakinyire handũ matekũmenya baba wa agĩcenjia o rĩmwe akĩanjia kwĩrugagĩra irio ciake hwaĩ-inĩ oka akora o makĩona ndekũmoria ngĩũria na matiĩtanĩtie atĩ na matirĩ na ũndũ no ekũreka marĩkie macoka mathiĩ torori nĩguo korwo gũtiuma ngũnja tũreme kũigua nĩ uma njanja gwatũra ngũ agakia mwaki kone jiko kaigua nĩ akia jiko kone jiko kwĩ mũkũigua atĩ nginya nĩ athĩnja njogo kĩrutha 5 cia ũtukũ agabutha akahagĩra ngima atĩ rĩu kĩrĩa kĩamamakirie rĩ nĩ ũguo arugaga irio rĩ we mwene thigũkũ we amaheire yao we arĩ na yake arugire nginya cabaci agĩthiga waru agĩtinangia kabici agĩka maũndũ mothe agĩcoka agĩthĩnja gabũri gake kori na agĩtũndĩra agĩtakĩringia juice yake agĩta mũndũ wa mbica akĩhũrwo mbica ciake rĩu nĩ mararigwo nĩ lifestyle ĩrĩkũ baba wao adaptire tondũ atĩ nginya angĩkorwo makĩrĩa ndakũmoria maroranaga hau tĩ kwĩ mecirie maikare mone gĩtũmi maikarire maroranĩte nginya thenya cio ũtukũ famĩlĩ ĩkĩona reke gĩthiĩ toro kanderuge akĩruge akĩrĩa ahagĩrire ngima thenya cio ũtukũ cukuru no igua thinacara ekĩra ketuge agaruta gatawa marimũ nĩ tũigua nĩ marimũ matigaga ũtukũ no njuge atĩrĩrĩ bwana Kĩengei ũhoro ũcio nĩ njiguĩte na andũ aingĩ ti mũthuri ũcio tu principal kwĩna andũ angĩ aingĩ mũno ũraigua mũndũ nĩ atigire kwenda kũrugĩrwo irio nĩ mũtumia kana ona kũheo kĩrĩa kĩhĩu agenda kwĩgurĩra ciake na surely ũkaigua mũndũ ũcio kana kanyama gake agakarĩa gagathira tondũ ekwenda gũkaiga akarute fridge marĩanĩre handũ nĩ hacũngĩrĩria maũndũ maingĩ na mbere ĩmwe ngwĩciria nĩ ndeto iria andũ aya maraigua athuri magĩikĩire hamwe makaigua athuri nĩ maroragwo nĩ atumia nĩ maragĩthũkĩrio irio nĩ magathũkĩrio kĩna makagĩa na guoya ĩyo nĩ namba ĩmwe tondũ nĩ kũgĩte na ndeto icio mũno na thĩna nĩ ũmwe bwana Kĩengei bwana Gatonye ũndũ no wĩkĩke kwĩ mũthuri ũmwe na mũthuri ũcio Embu
no ĩtambe ĩhana ta mũthuri ũcio kĩigo gĩkũyũ kĩgima na hihi nĩ mũthuri mwena na kũu. Koguo rĩ nĩ angĩenda ambe aikario thĩ nĩ mũndũ ahete gĩtĩo niĩ hakwa ngĩona egũthiũ tari auge nĩkĩ. Namba 2 angĩkorwo ti guoya wa gũkĩrogwo kana gũkĩũragwo rĩ agũkĩrohia onake handũ athiĩte akerwo atĩrĩrĩ ũngĩenda gũikara wega rĩ rĩa gatũtũ na hekĩgekĩraga nĩ maũndũ no merĩ hihi ũrugaga irio ciaku no gekĩra kĩna nĩ ũkũhaica ngathĩ. Maũndũ nĩ merĩ angĩkorwo ti ĩrĩa ya mbere rĩ hihi we nĩ agĩthiĩte kwa ũĩ na ũtoĩ akĩmona kanyamũ akĩmwe gako kau gatuirio twaku ĩ wiki ũgekĩra ĩno na nĩ ũgũtonga kana nĩ ũgwĩkona either maũndũ no maumeri ona aganga kwanja acio me wĩra wao kombo. Mũingĩ mũno he mũndũ ndaigua ndangĩrĩ handũ ũtakinyĩte ũtagĩte nduma nduma ĩingĩra ona mwĩkwo mũrĩkirie wĩra thaa 8 arĩkũrĩha kũingĩra nduma koguo na ũkona mũndũ ũcio akorwo atarĩtwo nĩ okwo no ngeciria ũndũ ũngĩ either mũtumia na nĩguo nguga wega nĩ kĩũria morie no either mũtumia akĩmuonia matharau ĩrĩa ũtangĩmenya no korwo kũ mũciĩ akorwo nĩendete gũtungatwo akarega gũtungatwo wega rĩu ngwĩciria akĩmenya atĩ na niĩ ngũkuonia atĩrĩrĩ no ndĩrugĩre. That could be the third option but most likely icio igĩrĩ cia mbere. Na hihi kuongĩrwo Pastor Julius Igari hihi ndũngĩmenya kĩamũranĩtie agageria kuona mũtumia ũyũ can do without you mũtũrĩ wakwa no ũthiĩ na mbere ona ũtarĩ ho ndũgecirie ũkire kũndugĩra no ndĩrugĩre na ndĩbange. Koguo angĩkorwo maũndũ maya mangĩ make mothe nĩ sawa rĩ then nĩ namba ĩmwe na igĩrĩ angĩ no njĩke ya gatatũ nani ũngĩona ĩyo ya gatatũ ndũĩ ũngĩona matharau maingĩ no wende kuonia mũndũ I can depend on me no njĩke tũndũ tũtũ nĩguo tondũ mũtumia tũmũhikagia tu no getha akũrugĩre no yona no ũkĩrĩe mũkawa he kĩndũ kĩngĩ more than koguo no muonie nĩ sawa kũruga no nduge na ndĩe ndingĩhũtio nĩ mũndũ atĩ anga nĩ ndĩgĩkũheo irio na nĩmehũgagĩra kinya nguo ngaigua mũthuri igona nguo nĩ ngwĩhũrĩra nguo akĩrogoka na kairĩtu gakahũra oro ũcio gathira rĩu basi rĩu no haro yomba akaruta kũkoya atĩa nĩwe ũkũrĩwe mũndũ wa kũhũra no angĩaga gũkwĩhũrĩra rĩ oya tu handũ ha kwĩhũrĩra na hena mũndũ ũngĩhũra nguo rĩ gĩũka na kairĩtu gakahauka mbĩtĩkere hũra mũtumia kana mũtumia kana mũthuri kana akĩmwana kĩmwana thigu icio andũ nĩ suspect maũndũ maingĩ mũtumia no suspect ũyũ ahũragĩrwo nĩ kĩmwana andũ manjĩrie kuga atĩ ngwĩciria gĩkĩ maikara gĩkĩ mũndũ harige handũ safe thikũ ici nĩ ũcokie thayũ mũtumia waku akũhũrĩre. Tũgathiĩ na mbere na ciũria nyandĩkĩtwo wĩra nĩ step sister ya my wife nĩ kuonania kwa mũtumia ta mahiki ũguo no nĩ macokire kũhĩtania na makĩhĩtania ũru mũno nĩ maũndũ mao ma kĩmũciĩ nĩ ndĩtindanagĩrĩra mũtumia rĩu akauga nyume wĩra niĩ ndĩrakiuma wĩra nĩkĩ kĩrĩa kĩramũng'ũrĩkia nĩ kũigua sister yake akĩhũrĩra thimũ hwaĩ-inĩ na nĩ thimũ cia wĩra akoiga atĩrĩrĩ arakũhũrĩra thimũ ũtukũ nĩgetha ng'ũrĩkie niĩ wĩra ũrĩa ndutaga nĩ kawaida kwaria ũtukũ na ũguo nĩguo gũtwĩrĩ ti hĩndĩ kwambĩrĩria niĩ nĩ ndĩrakĩmũrire atĩrĩrĩ rũmena rwao niĩ ndirĩ ho wĩra nĩ ngũruta rĩu nĩ ahete ultimatum aroiga either nĩ wĩra kana family. Anyita mũno nguga atĩrĩrĩ number 1 rĩ ingĩmwĩra mũtumia o ũguo rũgamire nĩ wĩkĩte wega no ingĩra mũtumia atĩrĩrĩ amba ũcarie njarĩria wĩra wĩra wa kĩrathi gĩkĩ nĩ ndigũka njikare mũciĩ haha itarĩ na wĩra wacaria wĩra wona rĩ na ti wĩra atĩ ũrahope nĩ tũkuona njĩrwo nĩ ndandĩkwo rĩ na ndarĩhwo ta mũndũ ũrĩa rĩ nĩ nguma tondũ sincerely rĩ for example nĩ wathiĩ nĩ wandĩkwo wĩra handũ assuming ti step sister nĩ wandĩkwo wĩra handũ mũndũ ũcio nĩ boss nĩ ahĩtania na mũtumia waku kana nĩ ahĩtania na mũthuri waku ĩtũmaga atĩ o mwahĩtania ũkauma wĩra rĩu harĩa ingiuga rĩ nĩ mũthuri ũyũ nokorwo no ũhote gũcommunicate na mũtumia ũrĩa rĩ ũmwe tondũ ũrĩa mũhitanĩte na mũtumia wakwa rĩ no ngũ request o avoid kũhũragĩra thimũ ũtukũ ingĩkorwo he mũndũ ũngĩhota kũhũra thimũ icio ũtukũ nĩ ahũrĩre no we ndũkahũre
no ha gwiciria it's very important to realize ko differentiate wira na nikyo tuga rimwe mawira makwa ndiko ni family makome na challenge no riu gona atiriri ndungiukira wita muthuri eventually gutiga wira kurinda meri iri hau utari na wira wajire ningi kwirwa atiriri we useless koguo kuga atiriri we rugamira stand yaku be very neutral umwe kwetania gwaku gutuma nyume wira no hindi ukanyonera wira ujire ndona wira haha kana ni hindi ngona wira ungiri hindi ni ngahota kuma otherwise digwetekera difference ino yakuga tondu yo ni blackmail tondu relationship mwina na mutumia uyu ati mwina ndu nayo ni wira tu riu akwe ultimate mutigane ngona undu ucio mutumia ucio a bit selfish na gogera bwana gatonye gozia atiriri emisi thiaga ate thiku ici ni atumia mayaga thuri ultimatum we kagwa thiri ate nikyo njuga atiriri ni nikyo njuga atiriri ona muthuri rimwe ni agena riri na mugamo wake na mugamo wa muthuri ti bara mugamo wa muthuri ni gutuika muthuri kari uhiketio who is married to who ni rugo hikio shoke kuhera kwa ultimatum ukio wegetwa riakwa tokona wake mwetherera kwa mwana wanyina it doesn't matter no ni ona wanyonera ri position ya mutumia na no gatumia tukarikana ri muthuri niwe mutwe whatever the case na gutuka ni ukinyire handu atiri muthuri ni againe na tondu ni higo ultimatum ni mutumia ri in fact on githidi mu ultimatum ni ndagaruga we either reke dute wego kana we othiru eno utuitwa ni etimie yes but athuri mona ni matige kwendagiria ho muno ni atumia ona tukimahe ni ndikiendete atumia de mutumia ri juga mutumia ngire kwathana ri mucie ndungiruga matotiguo ngai obire ngai akiomba ni atoe very well yes kakiuga atiriri ona mutumia we ona muthuri we ihorie na kuihoria ti kurakara na kuihoria ti bara kuihoria ni authority kabisa kuihoria ni authority ugani ni mwana muci uyu wangorire guku kio aritwa riakwa koguo ni tondu ni nie we na ritwa riakwa ni nguga oguo either ojethere wira nawe mwenye uko kiruta wira wigorere he mbeca nyingi gukio uyu niguo njire nyume uria simple as that wonderful mama tone mega muthuri twakwira riwe uthio garure autumita muko no raheana yes umie ti oro athuri gutitimura gogo kaina ina ginya mefuto ne itekire no makirio mucie nayo mutoirie panado ima atene ndo akumakio mutumia ati kwenderio guoya ni muthu komora thukuma yes na no mararia ai giaba kumwe atiriri mutumia ucio abe aige mushara akoni ndadige wira ri abe atuikete insurance ire iga cia ikuhea mushara wabe ujigire mushara wa mwaka mugima ndonage ha yes ha no ona thimu ni oyage take huro ya wendo kire ya wira no bona tonye thimu cio tukoni ndio no eko ndo oiga nature ya wira ri ni kawaida kwario tuko na roiga tiere kwambia ni gugutoire niguo gikage ni arute wira kabisa na katige kwaragia mbere ya mutumia wake ni agithiage bedroom utinde ukiwa ne wagithuka tiana no me ru thina ri waria hau ri no na he smile ungireka iwa kona ne thi bed ke ru wade ka smile ona kitu ena maruru maundu ma angalu ona ni muheudu heudu murege kana ni mugathekerera nie de na ndogo na mundu ehitite ati ndakahikania nigetha tungate Ngai no riu ni aroiga ni ekuma utungata-ini ni undu wakwa ati tuhikanie kaundu gaka ngarigwo kana hihi mihitwe no yake ndikungura no amenya kuria andu maiga ni ndehita ndure ndugatite no riu ni aroigire kuma cemania na ndade no mihitwe kiaga hinya ambe atige uyu arigwo ati mihitwe no ri niguciria maundu mabona gatonye mundu akiingirira ri kihiko kia mundu na Ngai wake ruwe no wathie guthukia ba cirie muno tondu andu makomehitite gutungata Ngai makomehigite ithe matige kona gicuhi ni mahikio ni kiugo ni mahikira Kristo ni mahikira Kristo makomena confession ya kuhikira Kristo ni kwithe cia ya kinya mundu gicuhi kia riri ucio no kagiki ni gicuhi gia kwa ni hikire Kristo kono ya mutumia be uri atiriri kana muiretu gweri ni kuingira ndoa ya muthuri na mutumia ni tofauti gwingira ya mundu na Kristo ri wabe
wambe umenye uthie urie na kanitha uguthiaga atia kwana iguo abai moe kahinda kanyu mwethe anene a thehebu yanyu muthimo be mumorio ndu wana iguo na gikoa na iguo ri makinya magitio maria moyago nugo mundu aime muhito-ini ucio ni mariku ndakaime uri mwehua makinya magitio kinya niguo ana release on ure wa mondeinire murekererie no mwaka mugere makinya macio mothe atha izo gatukia ati ni moimo rimwe o uguo athire makinya kinya gituika muhiki wa Kristo wa guku thi no ithio tukiri iguru wa guku thi na keru ni athie o uguo ti ati ni agugitigana na Kristo no ninge ni athie o uguo acokia makinya mukuri anene na ni guteithika kire urie kana hagathi atia ndu he hindi mundu na tundu ona thutha-ini ugeciria kana ni tondu hau hatikaga kana ni tondu ndatigire ona agerire through the process ageciria kana ni tondu na hihi ri maita maingi ageciria kana ni tondu ndatigire ri agagukurania na kiundu kiu toni arona anga niwe wagitumire ni wega muno gukorwo wi careful na kuhoya number 1 aikorwo uguo pastor iga ni thehebu ri ni wega kumenya uri aigite thini wa mihitwe yo undu wa keri ri agikorwo for example ni mwetikiria mukahikania ri na maundu macio magithira ri no muhaka muagria atiriri ati mundu no menya mundu kuheana gutungata Ngai 100% onawe no muhaka ukaigira utungata ucio ituike atiriri aikorwo ni ukumujoin mukahikania nawe 100% witike watungata Ngai ucio tondu ngiruta mundu he Ngai iyo amudara he Ngai amurute he Ngai amugirie wira wake acoke oguo raiga ri tondu twikikaga no na ngoma no ingire gatagati hau guteka advantage tondu Ngai ri ni wendo but at the same time ni wega kumenya atiriri ndigakorwo kihiko giki ni ukira muruta wega-ini wa Ngai kana gutungata Ngai ni ngiuga atiriri I wish no ikorwo ni mihito ya kuga atiriri ona nie ri tukuhikania na twahikania ri ni ndetikira ona ni gutungata Ngai ucio 100% although ngiuga ni wega na kaba mundu akiume gukira re mehitaga no mageka maundu mawaganu makiugaga oguo tondu amwe ni mehitire no akigwa no kuri na tondu ni gwiciria tugukinyia ndeto hau uguo pastors moiga ni kaundu gatari kahuthuko na oya Ngai ni kumunia njira reke twambe tutithie na nituguthie na mbere thutha wa gukuririkania ndeto ino ya Joy Millers Limited company no ndakwira thondekaga irio cia mahiu igathondeka irio cia kurio ni andu mutu wa ngano na mutu wa ngima ndakura ni mathondekete mutu uria witagwo wa Raha Premium mutu wa kabagara mutu rutaga ngima njega muno ya mucamo mwega ngima igwithikanaga wega na ihenya na ngima waria ukaigua oh yes ino niyo ngima iria yagiriire ngima ino ndikoragwo eregete kurio na kiwe korwo wendete kuria ngima na mboco ino i sawa we wendete kuria ngima na iria i sawa we wendete kuria na thukuma kila kitu iko sawa undu ungi ni ati ukiruga ngima tawe muhuri wa biashara wewe na mukawa ukiruga na mutu wa Raha Premium mutu wa kabagara ngima iyo yaku ni gutuma ugie na faida tondu wa mbere igwithikanaga na ihenya ni kugira gutinda riko ino ni hia na ihenya ati ngima iria itindaga ati no wikirie mutungi hasa wa kuruga ngima na mutungi ucio thire ino kuhia na ihenya no ningi mutu uyu na nigaka ni kaundu kanoneka kindu ta mucere mutu uyu ni uibaga koguo wekira kamutu kanini ngima ikorwo nyingi ni kuga ati ngima iyo nyingi ni ukiendia na ni ukiona faida koguo wathi kugura mutu wa ngima tiga gwitia mutu wa ngima etia mutu uyu wa Raha Premium mutu wa kabagara ririkana mutu uyu to gukuhunia tu ni fortified ni mutu wongereirwo indo cia bata cia gutuma mwiri waku kigie na indo ciothe iria ikiri cia uguni mwiri-ini namba ya thimu nigetha giko nenda gwikira order yaku ni 0723 730 tugathie na mbere na ciuria twenda cio we raiga ni ndiuika ni kiundu gia gwikiririo kana ni kiundu ndathie ati ukona ndurendeka kawira ndathie ukona oro uguo ni ndathirwo ni ndamenwo oro uguo gatari na gitumi ngavutitwo mawira matano na ndirumaga mundu ndithoragia na ndikiiyaga ona mucii gwitu no kuona kiundu kihana ta giki hoeirwo gitithirite inyu mungindara atia wow na manjuge atiriri thini wa kiugo kiagenya kindu gitino tino muguvutwo mawira matano na gutiri maitio wikite he maundu mena atiriri kiundu gitagwo ngomania humbaga mundu nguo kana tama Isaiah 25
tama wa gukumenithia mundu akorwo ni uri wa gatonyo kora mundu okete tuge muri utuko mukora mundu okete ogwo geciria o ni muici leto gatugana nake ukaigwa ati mundu ucio ko manager ni mundu mwega no ahubitwo kiuthi ukumwonera na mukora ahiana mukora he mundu ungiona ukora atiriri mundu ucio ri urona ko ni muiritu ri atura kuigua heire tumiga atiri ni ndurage ngeithagio ni athuri mahikanĩtie kĩonaga mwanake kanda tondu agekĩrwo tama nĩ ngoma o ta ũrĩa Joshua thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria ekĩrĩtwo nguo ĩna gĩko rĩu mũndũ ũcio no akorwo ahumbĩtwo nguo ta ĩyo na ti ihoya rĩmwe tu atĩ ũgathiĩ ũkahoya ĩno nĩ nyamũ ya kuoya nĩ time ya kuoya ũgathiĩ take time for fast tondũ kiugo kĩangĩ kiuga atĩrĩrĩ favor nĩ Ngai nĩ aheaga mũndũ favor na favor ya Ngai rĩ ikoragwo ya muturire na koguo ni wega kindu kimwe wambe uhoe kindu gitagwo favor no kiranga ihe kwendeka nikio iguaga mundu ta Jabez ri ni ahoire Ngai akimwira atiriri njenjeria muturire wakwa tondu Jabez ndendetwo ni nyina tondu ni amugereirie maruo-ini na ko undu toyo ni wikikaga mundu ucio konaga he mundu utendeka ukona mundu akwe muhoreru no andu othe matienda gukorwo menake ngoma niwe wika kiruta kiu na nguga he maundu mamwe matimahoya tu ona kwihinga ni kindu kia bata muno na agikorwo we thiini no me agikorwo nduri thiini wa Kristo ri ni important gukorwo we thiini wa Kristo tondu otherwise ni maundu ma kiroho o ti undu physical koguo ti hoya atiri mauga ni ndarikirie ni process ni guthoma Isaiah 25 au kwa verse 7 na guthii uguo kio Ngai kiuga ati he will remove the covering that is cast over the nations na covering bwana gatonya ni define ga mundu uri otari na kwendu ngiona hena covering ya uko uko cio mugima kona covering ya ni njohi muhirega mugima acio mahubirwo na njohi muhirega uyu ungi naguo ni kwaga kuhika muhirega uyu ungi ni divorce muhirega uyu ungi niki o kindu hoto kuona tama ukumbirite muhirika na ni wega we umenya atiriri kindu giki ona ni uguregana nakio thiini wa ritwa ria Jesu na kia gituhotanagia kiugo kia Ngai kiugaga atiri mamuhotire thu naki na thakame ya Jesu na kanua gake na kanua kao koguo I would say the word of their testimony kiuga atiriri ha ona ni handu uritagia we plead the blood of Jesus ugetie thakame ya Jesu ukaiga thakame ya Jesu ya nguire to Jesu atwikire kirumi ni akijeheria kirumi gya kumenwo agituika kirumi akimuheria kirumi gya kuvutwo wira koguo ni kuvatara ona kumenya Jesu makiria na wira wake wa mutharaba niguo hegerio tama yake mene ona mundu ni oria kiuria ringi rimwe analyze no menya andu amwe nima koguo mundu ni afutwo wira no futwo wira nduri wa andu ingi matienda gucoka kuria atiriri why rimwe tuka genuine uri andu atiriri ni nyona menetwo wiciragia menetwo niki he mundu ekire research na kwa America muhunjia kirwa ati niki akiuria niki itarona andu mayoka kanitha thiku ici atene mokaga akirwo eventually ni research akirote ni urore hubangu na kuma acenjia nguo kwihumba andu makianjira gucoka rithaini he andu no ko he uria ukoragwo ano ko no ko ni nuga kanua no guti mundu gari wakwa no ngithie genuine ura mundu atiriri tanjira menagwo niki wahota kuigwa wiritwo kaundu na niko wikaga no tige sure actually niguo waigaga ona ukifutwo wira ukiheo marora ri murie okay ni sawa niki gitumi nigetha ereboro MK thiro oigaga atiriri njira wameneire ki ni mwiritu arera njira wameneire ki nigetha gikono ngitawe kana cokere mahitio niguo uguo ni ugi by the way nigetha mahitio maya wagikanduka na kimacokere turio hau ri ha uguo waiga no korwo gitama giki ni gikagirio ginya ukori aga muhiriga mugimari ni ndorete atiriri no ndirorete na maitho make roho ndorete na mwiri ni mati make roho ma mwiri tutauni ri ona tutauni ri ni gukoragwo na ngomere dominant ni gukoragwo na gitama wakora gatauni gaka ngomere ri guku ni yako ya nguku na ngioka gwerio ni rape ona mati ya boli guku eni ogoiga kogene ugo kogi ukaigwa ni rape tagu ni njigua kundu nguku citatu gacigathigange icamba ndigutira ngigweta niku no kaigwa ni kiundu common kinya tagitikirĩtio na ngaiga iyo itama ici ungiciarwo gungu wa tama iyo ri utangikura ho
ukohana tacio especially family tama ya njohi na niko na ya thina poverty ni nonega kiria kimwe haha wahituka bara-ini ukona haha hena thina ona gitiga kura mwena ungi wa bara irio na ni njega na ni igurite andu mendaga gwitana mahoya ma kwihinga ndaimono imwe thia na kwihinga na kuhoya ni wega ukamenya gakoma karia dominant itura ria kwanya ni ukahoya na ukehinga getha wagakura na ugakumithia na ndamenya na miri yes Teru igindu kona riri he kundu wonaga tari kundu ituro kaigwa ndutu nicio cinyingi yes ukaigwa tiri cirega guthamira kundu kungi niki nao nio turerwo ni pastor Isaiah 25:7 no kuo mwathani agathengeria nduriri ciothe nguo yake ha iria ihumbiritwo nayo ukona ngoma ni kirite ngeha fulani yes good mukahoya mugera Ngai twehererie ta moyo acha githori kiuga pazia la shida baadhi ya mathina haya ekatutithie etakahene muyano na tutura hega te matura mere Murang'a na ndiko magweta no hega tura kamwe Murang'a kamwe tu kanini billionaires aria nene biu vunini wa Kenya hega tura kamwe na hocio ndagawe cigagia tura kau kena billionaires tukoigwa ucio ndi munene wa baby ucio ndi concentrated na billionaires oko Murang'a hega tura kagi ati no gitengerio ni voliri wigire kumatiukaga niki tondu nginya borithi kumbatithiaga niki ni uria mangionio aisha ko na mundu uria woima eragwo atiri we ithindu rwakuna aca ndiumite ku keo koru muno nginya cucu mukorore wega kunyitwo na mucingano wa gatura kau aisha kau ga crime akuanitie waru na ngwaci na mucinga cucu mukuru uria wathire kumuteithia ati cucu no agwithia ngwaci ri ati amwere ri enda kabisa ni kuwe kasia haya na cucu wake mucinga riu kau ni gatura fulani na kau kage ka billionaires riu acio makihumbirwo na tama wa haro na una violence na thina ayangi koguo o matura ni kulika utura kwenda twage kusendiko nikiona atiriri agikohe pastor a matura macio ri pastor nikio hetagwo he kindu itagwo spiritual reke wathi ukora itura ukahoya ukera Ngai nyonia thina uria wi guku na mathina maria me guku tondu nawe waingira ku guthie kuhunjia ku urikoraga macio ni mathina macio no mokuria ungiakurwa namo uhote uhota ukora kwa remain the same okay ketukinyire tu hau thengio ni ndeto njega na mataro mega